Mundu oi Ngai utariba. No nĩ kũrĩ hĩndĩ thabina yahingirwo, ciana ikĩrindwo nĩ nda ya maĩ, mwana wa ciaro ndagĩka ithano atoĩ nĩkĩ areka, makĩrindanio Ngai gũtindĩka tarĩ nguo cirarindwo ndoo-inĩ ya maĩ. Ngai akĩhihinya kĩndũ gĩothe kĩ muoyo, nĩ tondũ mũthenya wa tha gũkinya mũico nĩ wa mũkuhĩrĩirie. Gĩkombe kĩa marakara kĩguũria, na tondũ gũtirĩ mũndũ wa kwĩhokwo haha, sote twahusika katika hii kazi ya dhambi, sote twahusika. Mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga andũ. I want all of us to close your eyes. I don't want you to look at me. Ngai erire Hezekia, hinga maitho nĩgetha ũnyone. Wahingũria nĩ ũkuona maũndũ makũ distract. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrwaragwo nĩ andũ, na nĩ ngũmwĩra ciana cia baba, mĩrimũ ĩyo kĩrĩa kĩrwaraga mwĩna kĩo. Mĩrimũ ya andũ arĩa ndagĩka ici marathiĩ na wheelchair nĩ ũndũ wa accident, mathiaga na ngari cikamoinanga o iria mũkire nacio, na gũtirĩ mehia matũkĩrĩtie. Korwo no tũthimwo, aingĩ ao nĩ atungati Ngai gũtũkĩra. Mĩrimũ ya arĩa magĩraga ndawa rũcinĩ cia ARV, kĩga kĩrĩa kĩrwaithagia mũndũ na gĩkarwara mwĩ nacio, na gũtirĩ ũndũ mũtekĩte andũ acio mekaga. No nĩ ngũhoya Ngai ndakanakinye hĩndĩ andue kĩonereria atĩ nĩ arakaraga andakarĩire nĩgetha andũ angĩ merute na niĩ. O nawe wĩhũge ndakanerute nawe, ndakanareke andũ merute nawe. Ĩtĩkĩra o ũguo hana wĩre Ngai, I invite your presence in my life. Na rĩkorwo twahonoka rĩngĩ, tũriganĩrwo twĩ kanitha, tũriganĩrwo nĩ ũngwana, tũriganĩrwo nĩ ũtumia waku rĩrĩa wakoma gĩkuũ-inĩ, ũkamenya ndũrĩ mũtumia mũthuri gwatigĩtwo na mũndũ mũkonge, ona agakũhikania ndangĩrara nawe mũkuũ. We wĩtagwo beautiful, we wĩtagwo beautiful, ũgatuĩka nightmare. We ũrotagwo nani ũkerwo sweetheart I dreamt with you. Kũrĩ hĩndĩ ũkoima gũkũ thĩ arote nawe, arore akĩhoya na akĩhaka maguta, akomagĩre Bible na mahĩndĩ ma ngũrwe, nĩgetha ndũkamũcerere. One day nĩ ũkamenwo nĩ ũcio wĩhũraga gĩthũri nĩ akwendete. Ciana nyina angĩkuĩra nyũmba matikomaga nyũmba ĩyo, nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte hora. Ũrĩa ũrakomaga nyũmba makona toro, mwĩrĩ wake ũngĩrara nyũmba makaga toro, nĩgetha ũmenye kĩu wĩhithaga nakĩo. No wetua biũ tawe wa kũganwo, ona niĩ ndĩho nĩ gwĩtwo reverend. Taito ĩyo ndĩngĩtũma mũndũ akome na niĩ nyũmba ndĩ mũkuũ. Nguo ya na igũrũ ma nĩ ĩkaũrwo ciana cia baba. Ndamũthaitha tũkaũrwo twĩ ngwatanĩro na ũrĩa watũmbire, tondũ mwĩrĩ ũgacoka tĩĩri-inĩ twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro. Na ndamwĩra na mana ti itherũ, kuona mwĩrĩ wa Ngai tarĩ araguũranĩrio, harĩ na kanya ga kwĩiguithania nake tũtanakinya harĩ mũtũcirithia. This is the church that God is looking for. Nĩ tũgwaka nyũmba ya na igũrũ na tũke kanitha mũthaka, no roho wa Ngai ahota gũkanambĩrĩria ciira na ithuĩ mũthenya ũcio. Nĩ kuona andũ mendete Ngai me hema-inĩ, maikarĩte thĩ makariganĩrwo magatuĩka ndũrĩ kana ngwana. Tũtikae kũgũa na ũngwana, ndamũthaitha. Endai Ngai ũyũ, endai Ngai ũyũ, ndamũthaitha. Endai Ngai ũyũ. Ĩra Jesũ nĩ ngwendete, ĩra Jesũ tonya ngoro-inĩ, ũkĩmwĩraga ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Jesũ ũhurũke. Ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Jesũ ũhurũke. Ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Jesũ ũhurũke. Ngoro yakwa ĩna handũ, ũka Jesũ. Narĩ korwo wona handũ maroho-inĩ ma andũ aya Ngai. Rĩmwe nyonaga mbura ĩkiura ngeyũria tokorwo nĩ igũrũ rĩrarĩra, tokorwo no tuge Ngai wĩ mwega, mbura nĩ ya kĩrathimo, no nĩ igũrũ rĩrarĩra. Roho egwĩtana, ngoro ĩiyũire maithori, akoria andũ akwa moraga nĩ ũndũ kĩ, andũ akwa moraga nĩ wagi wa ũmenyo, gũkũrania Ngai wa manabari. Mũthenya ũrĩa Ngai arakarire nĩ andũ a gũkũ thĩ, oigire roho wake ndegũtũra eringagĩrĩria andũ. Matukũ nĩ mathira makwĩringĩrĩria. Kĩra Jesũ thenga njĩke thĩ no ũru, kuona gĩkombe kĩa maithori nĩ waigania. Tũtanarakarĩrwo nĩwe awa mũthingu, tĩkĩra gũtũrekera.
nguraro-inĩ cia Jesu harĩ na ũhoro wa kũhona, tũkĩhona mĩrimũ na tũgĩtonga na tũgĩe na ngari njega na mĩciĩ na ciana. Ndũkareke ũndũ ũcio ũgakũiguithia ũru ngoro. Ndũkanareke wone ta wahĩtirie nĩ gũtũrathima tondũ nĩguo twatuĩkire ndũrĩka. But may the blessing that you have given us motivate us to serve you more. For the love of Christ constrains us. Wikarite thĩ kana ũrũgamĩte, shika mtu mmoja mikono ama tusimame tu. Ona korwo nĩ bendera ya bũrũri ĩna thakame ya maumau nĩ tũrũgamaga gĩcurio. Nĩ kũrĩ thakame ĩngĩ ĩkwenda kũrũgamĩrwo. Ita mũndũ ũmwe guoko. This is our DNA. Kanitha witũ no wa compassion, horo wa kũiguanĩra tha. Tha cia compassion ikĩrĩte tha iria ciĩtagwo tha cia sympathy. Sympathy nĩ kwĩra mũndũ woi kana ũraigua ruo. Compassion and mercy nĩ gũthiĩ hau mũndũ araiguĩra ruo ũgatonya ruo-inĩ nake nĩgetha ũmũnyihanyihĩrie ruo ũtekũmwanĩka njaga yake onokorwo nĩ mũru gũgũkĩra. Arĩria ngoro, niko sawa my brother, don't worry. Thank you for that. Gĩana kanya o nawe, nyita mũndũ moko, reke tũmenyerere maũndũ marĩa maritũ. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrĩte mbura wĩtagwo ũru wa mehia. Nĩ kũrĩ mũndũ ngoro yake ĩinamĩte, and maybe you came today and you are the only gospel that heart will hear. Inawezekana ya kwamba wewe ni wewe injili pekee ambayo hiyo roho na nafsi itasikia siku ya leo. Ũguo nĩguo ndakũhoyaga awa. Kanitha ũcio nĩguo ndakũhoyaga, thikĩrĩria tu ndagũthaitha. Ikũrũka tũnũ-inĩ twa andũ aya ũigue gũkwenda kũnene nĩ ũhoti magaga. Andũ aya ko marĩ ũhoti no moime mbura-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ yaha ũngĩgĩa ũhoti mama atũninĩre ruo rũrũ. Kũrĩ mũndũ wĩ haha ũngĩgĩa na ũhoti ũngĩtũma tũgĩe na Lord Store. Andũ marĩage na makanyua matekũrĩ. Oh my God, harĩ mũndũ wĩ haha na ngoro yake nĩ yendete earnest and deliberate desire, shauku ya nyakati, desire of ages. Kunaye mmoja anasimama katika hili jukwaa na ndani mwake Roho Mtakatifu anajua fika ya kwamba ndani mwake kuna matamanio na kusudi njema. Nĩ kũrĩ matanya na merirĩria mega. Tĩrĩkorwo Ngai wa ndathima. Harĩ mũndũ ranjĩrire ma Reverend, niĩ hoera tu ndĩ wiki, Ngai andirikane na mathĩna ma kanitha makinye mũthia. Niĩ no ndĩrutĩre mwĩrĩ wakwa na indo ciakwa nĩ ũndũ wa kanitha wa Jesu. Ngai andũ aya mahe kĩrĩa mendaga, tuone kana no matuĩke kĩrĩa mendagia. Kana ndũkareke mũthamaki, tũtikũreka rĩngĩ Jesu tũthaithe mũno, tũtigwĩtĩkĩria rĩngĩ tũthaithe mũno. Ũcio ti wĩra waku. As a father, it is not a good assignment atĩ gũtũthaitha mũno, but from today we surrender to thee, my blessed Savior. I surrender, Lord. Oh, to Jesus. Omba, tunakukabidhi nafsi zetu siku ya leo. Hold our desires hostage. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtũmaga tũnoge nĩwe kĩnyite mĩgwate, na ndũkanakĩrekererie nginya rĩrĩa ũgacoka. Kĩrĩa gĩgĩtũma tũgĩe na mwĩtĩo kĩnine ndagĩka ĩno Ngai. Gĩtũmi twanageria tũkaremwo, no nĩ tũĩ no ũhote. Angĩkorwo he kĩndũ wendaga gũtũhe no getigĩra tũtigatuĩke ndũrĩka. Tũgũkwĩra ithuĩ tũtikoima gwaku. Ithuĩ tũtikoima gwaku. Ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Ithuĩ tũtikoima gwaku. Ithuĩ tũtikoima gwaku. Ithuĩ tũtikoima gwaku. Ithuĩ tũrĩ aku tene na tene. Nama gũtirĩ hĩndĩ tũkoima gwaku. Nawe ndũkanareke maũndũ matũkĩrie hinya nĩgetha tune mwĩhĩtwo ũcio. Reke tu tũtikanoime gwaku.
tutikagarara mihitwa tukinyirite tutigakinyira maundu matukirukite nginya ritwa ria Jehova riunwo thimo tutigakinyirira maundu matukirukite utonga ni mwega ni tuwendete no tutikagarara mihitwa tukinyirite ino utonga ni kwega rabi no tukanareke ritwa ria riunwo thimo ona kana roho mutheru tumuiguithie uru twehitha hariwe muthenya wa umuthi twehitha hariwe muthenya wa umuthi twehitha hariwe muthenya wa umuthi diho tagu shona kare ate dewa Yesu kwenda makumubura hari andu diho tagu shono kare atende wa Yesu dama kumubura hari andu podende mutidu wa Yesu davire kumenya meyama kwanema zenema kimenya Yesu nowe wahota kuninera na kumigwenda maguniaga na jera yakwa Ngai nikwenda kumuhikira hingo ciothe hamutĩinĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma imenya Jesu nowe wahota kuninĩra na kũngenia na Jesu ndagaconoka nĩrĩ rĩakwa nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ na Jesu ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa nĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndathire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngĩa koiga